Thukuru ngiri 17,327 cia secondary cia Koinoko iria irekire kigeranio gia KCSE mwaka wa 2021 irari na grade ya C+ gatagataini ka thukuru iria itongoretie maumirira-ini maya ni thukuru wa airitu na anake wa secondary wa Manyata uria wambateirie ikero cia maumirira ma kigeranio giki igicigo-ini kia irathiro, naguo thukuru wa secondary wa Heni ugakindiro na ngoga o ino gitaro-ini gia gatagati na Mary Happy uria uri Nairobi urio itari-ini riria rina thukuru 8. Gatagati-ini ka arutwo aria mekite wega makiria thukuru-ini ici ni Anthony Njuguna Muhoro thukuru-ini wa Kiamaina uria uri gitaro-ini kia Rift Valley, Karwitha Clinton uria uri thukuru wa Angaini gitaro-ini kia Irathiro, Diangui Frank Wagura wa cukuru wa St James Kiaritha-ini gatagati-ini ka bururi na Mulei Kevin wa thukuru wa Dandora Nairobi. Arutwo aria maranyitire marks cia iguru ukiringithania na iria manyitire kigeranio-ini gia KCPE ni bamwe na Maina Humphrey Mwangi wa thukuru wa Gathiru-ini gitaro-ini gia gatagati na Njoroge Kevin Mwangi wa thukuru wa Jehova Jireh kaunti-ini ya Nairobi. Thukuru cia Koinoko iria cieyukireirie na gwika wega makiria ukiringithania na maumirira ma arutwo acio magiire kigeranio-ini gia KCPE miaka 4 mibituku ni bamwe na thukuru wa anake wa Graceland Senior uria uri gitaro-ini gia gatagati, thukuru wa airetu wa Mama Malia Academy gitaro-ini kia Irathiro na thukuru wa anake wa Uhuru uria uri kaunti-ini ya Nairobi. Maumirira ma gukenererwo ni thukuru cia Koinoko monanitie ati muruto wothe no eke wega kigeranio-ini gutekumakania kuria arathomera. Ngiribotera Inooro TV, njetago Masi wa Ndia wa Muriithi.